nĩ ceceni ya Inooro TV. Kamau. Yes, good morning. Habari asubuhi. Mzuri sana, kwangu kwema. Nashukuru. Nashukuru Mungu. Kwangu kwema pia nashukuru. Alhamdulillah. Nashukuru Mungu kwa yale ambayo yote ametufanyia. Ndio. Hiyo ni wiki mzima imeisha. Ndio. Tarehe 15 ilikuwa ni jana. Ilikuwa ni siku gani? Kesho ndio tarehe 15. Leo ni tarehe 14. Ulipata ujumbe? Nishaupata. Iliingia mapema. Iliingia mapema na hiyo biashara tukamaliza. Hiyo ujumbe unanikumbushanga tarehe 15 imefika. Na mbona zikafika kabla? Hizi ndio nimeshindwa. Ama ilikuwa ni ya last month? Na sijui. Amechukua natia. Tetire na ururo shinero wako ni wega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema, nashukuru. Tukienda pale Wanjohi, Kipeperi na Miharati. Kule akwaragio Githungu, tukomera God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow, morning guys. Yes. Waikoroka kule Tuthu. Tuthu wa Karuri. Na tuthu wa na kule ukagema. Na mugoiri wa teri. Bas. Omere atiriri nginya kule Gituge. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. Noguo niguo unduire wake. Yes. Amukira ngeithi njoroge kuma kwi muthuri ogwitwo riri. Yes. Shege wa Githĩnji. Shege wa Githĩnji no akuria miena ya Kirigiti, miena ya Fai uguo. Aranjirire ndari agakwirorera Inooro kuma ria twambiriirie. In fact ajanagia na Hosana. Aya nigetha Shege wa Githĩnji ajagia na kigoco riu agada tukaingira wathi kimuri tugathi tuthiete uguo riu akenyeria ngugeithie muno ni atwirораgira na ni endete session ino itu muno etagwo Shege wa Githĩnji. Turacemanirie handu ndiraguraga acha kajuice ka kigwa ni karagutito kajinja ega muno haria Kirigiti handu thiaga ngioyaga kanyamu ga kunyua kajuice kau ni kega ni wega kahete kiria energy ndorona ria hana full of energy na ni Friday na ndirona tari Monday ndona tari hindi twanjia kiumia nigwenda energy yo ugaire energy nindire kauru muthe ndiko nginya thaa 9 so koguo nimenyaga Friday na nikoragwo muthenya wakwa muraihu wira-ini ningwira mwana kio witagwo Niko akuneanire kajuice kau nigego kana riri na boda otherwise urona gatheti cigitwira atia gatheti na maundu maingi no he kindu kimwe ndona tugukirora na njira ndaya ngatho turorera thirikari ireka thirikari ya Ruto ri kuringana na gatheti ya Daily Nation ri ni coketie indo iria kana ugitiri uria wahe ni tukure kwa Moi kuringana kiwatho ri president agikua ri ugitiricio ni unyihanyihagio biu na ndo magacokio wira makeherio makari deploy kana magatumwo wira kundu kungi turari oro andũ marutaga wira ni kwari na mabici ni andũ akuruga andũ akuhe ageni irio andũ akuruta wira kuria muci security ni manyihanyihagio president ahuruka na riu tondu Moi ni akihurukire ri kwa miaka iri president Uhuru Kenyatta narambite we kwaga kumahutia no riu thirikari njeru ya president William Ruto ri irakiona andu aya ri niki maragika guku na no menye kundu kungi marute wira magirie kweherio tondu Moi akwire miaka iri mithiru no Uhuru Kenyatta president ira wari kuhindi yo ri kiuga ati no mongererwo contract ya miaka iri Uhuru miaka iyo iri ni guthire rathirire nikio mareherio gutikakioneke ta kureka gogwa kiuru ngari na ni cia thirikari ri marega ngaraga nacio tondu Moi ndakiriho riu ona ngari cio marerio rehe ngari security etigwo onini tondu kuria Moi athiketwo ni national heritage marangagire kou no yange marero ukai muthi mawira kundu tofauti ciana cia Moi tire entitled kurangirwo no metirie ngocia no metie security magienda kana meyandikire yao private
no riu mundu ra wagire kurangirwo ni president na mutumia yake nere ni magikuire nĩ makĩarire hau rugongo ngathĩti no ya Nation iratwira mundu gĩtũkĩrĩtwo mũrungi riu nĩ okĩte ategũtũhithĩrĩra nĩ aratwira kĩrĩa gĩatũmire marumio tondũ aiga nĩ kũrumio me azimio arauga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka andũ nĩ makuithanagia mũrigo nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa watũmire na itũmi ingĩ nyingĩ no nĩ arauga nĩ harĩ na kĩndũ kĩretwo political confusion kũrĩa kwa azimio political confusion nĩ kĩ gũtukanĩrwo matukanĩrwo kĩũteti tactical mistakes gwĩka mahĩtia ma nĩrĩo kuga ũũ nĩrĩo ũtekuga ũũ nĩrĩo kwehera nĩrĩo kũrũa ũgwĩka atĩa na nĩrĩa twetagĩrĩire gwĩka nĩrĩo tagĩrĩire kuga ũũ nĩ hatagĩrĩire gũthiĩ mahĩtia maingĩ mũno megiĩ kĩrĩa mendagia ideological errors mũrendia kĩ nĩ kĩoneki kĩanyu nĩ kĩrĩkũ kana nĩ kĩ mũrenda kwenderia mũingĩ mĩbango ĩtarĩ mĩega marĩ ta timu organizational disarray cyber rigging atĩ gĩthurano anga nĩ kĩairwo rampant voter bribery andũ nĩ mahakirwo ikia kura betrayals gũkunyanĩra Raila phobia andũ gwĩtigĩra Raila na Uhuru kwaga gũka gwĩka campaign nĩ tondũ atĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩme Uhuru's miracle political tour which was expected to turn tables in the Mount Kenya region didn't happen. President Uhuru Kenyatta nĩ etereirwo acere kĩũteti na icera rĩu rĩkorwo tarĩ kĩama gĩkuoneka nĩgetha agĩcenjania maũndũ ũrĩa mahanaga hĩndĩ ĩyo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya no ndokire meterete ũrĩa andũ makoragwo tũkoragwo twetereire atĩ gũcoka kwa mũhonokia you know you are waiting somewhere atĩ he mũndũ ũgũka mathĩna ma mothe mwĩna mo egũka manine. Now what happened is that we were abandoned. Twatigirwo na kuguo. It is no wonder that we were outnumbered. Tukiamba tukishindwo ki uingi wa andu. Outfoxed. Tukihotwo. And underperformed by UDA. Na tukionio ti undu tureka ni UDA. Nĩ kĩraitwo igogo. Agacoka haki akauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire ahotwo kũrĩa kwa Meru nĩ kwarĩ na maheni maingĩ mũno na propaganda nyingĩ mũno. Ta rĩu he andũ arĩa macindanaga nao mathire makiuga atĩ kĩraitwo areta andũ cũkũra. Yaterire andũ cũkũra na arauga nĩ maheni ati andũ mũndũ angĩ ũkaige ũraugire rĩ ndũkona kanya gahota gũthiĩ kwĩra andũ acio tiguo o mũndũ na merwo rĩ na macoka makwa matira kwenda rĩ rĩu megũtambia ndeto icio nginya mĩbutĩti-inĩ aja maheni matambana hinya mũno hau kĩanda naho rĩ rũhonge rwa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo LSK nĩwenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ atarĩrie wega niki kirarire kingi nginya agioka kweheria macira ma aria maroneka tari aruna hakuhi a William Ruto. The Standard turerwo uria President Ruto arabanga thirikari yake kwitukira kindu gitwo executive order iria raumire muthenya wa ira ni aragaire mawira hena mawira riu maria we egukorwo akiruta kana wabicire cio rungu rwake mwenyewe ta president he mawira maria aranengerire Deputy President Rigathi wa Gachagua na wabicire cio rungu rwake na he maria aranengerire mundu gwitwo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi wabici yake na ni ameukorwo makirutithania wira nake tari mundu gwitwo Gachagua wabici yake Harambee House Annex Mudavadi aratorio na kuria railways haya wana kuria railways Ngathĩti ĩroiga nĩ kwa wabici yake haya rĩu rĩ na wabici ingĩ njerũ irathondekirwo kũrĩa Office of the President kwĩna wabici ĩretwo Chief of Staff and Head of Public Service ĩratuĩkire ĩmwe tene cirarĩ igĩrĩ tene kũrarĩ Chief of Staff ũrĩa ũrarĩ Nzioka Waita hĩndĩ ya Uhuru na Head of Public Service ararĩ Kĩnyuai rĩu rĩu ĩgũkorwo ĩ wabici ĩmwe ĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũmwe Chief of Staff and Head of Public Service. Haya. Deputy President Rigathi wa Gachagua na nĩtũgũkinya ho rĩ araheirwo mawĩra mũgwanja marĩa arĩrutaga nake Musalia Mudavadi aranengerwo mawĩra matano Mudavadi to sit at Railways Headquarters. Railways Headquarters nĩ ndahona. Gachagua to sit at Harambee House Annex. Ĩno nĩyo ĩhaha ũguo. Irora nete na Harambee House. Opposite Harambee House. Rĩu nĩ kwa jetia ndeto atĩ nĩkuo Mudavadi agũtwarwo. President nĩ aratheririe wega Mudavadi kuria gukorwo na Gachagua kuria gukorwo rĩu he handũ hake ningĩ ndona Head of Presidential Communication na Head of Presidential Communication tha ici no na State House spokesperson tari spokesperson wa State House nĩ Kanzedena na Head of Presidential Communication no niwe kano koragwo ke Head of
Kano Oguna ucio ni government spokesperson riu nigo kogwa riu mwaria wa thirikari ni kuri mwaria wa president na ni kuri mwaria wa Thingira wa Iregi. Riu ni matigithukanio at State House towe uri aragia handu ni ha president ko president ni uko na mwaria wake na Thingira wa Iregi ni uko na mwaria wao na mwaria wa president niwe deputy head of presidential Deputy Head of Presidential Communication Service niwe rikoragwo ari mwaria wa State House. Riu ucio reragia taru kone kanze dena tha ici tutukie guthura uri no grato koria ginya uhoro wa kinyaniria kwa office ya Gachagua. Yes. No. Acha tigwo. Deputy Head of Presidential Communication Service. The deputy head. Ne the deputy president, ne deputy head of president. Ole uko munini wa mwaria wa president. No we rikoragwo ari state house spokesperson. Agitwende to cia Thingira wa Iregi. Gucia mundu ria wajanire ne ni anyita maundu maingi mara megatheti ni tondu ni mekutibatara gutaririo gane getha andu manyite o haria hothe uri mwiroreri thare thaigiri ni gukorwo na ngikuhe mwihoko muturire ni tukona madam witagwo Naomi Njeri imite ku bũrũri-inĩ wa Kenya agathi kuria bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kuria arutaga wira na imwe cia kambuni nene muno gitaro-ini kia Africa ADB na tutigo tukari horo wa ADB Kamau tukwaria ati kuria aimite agigakinya kuruta wira tocio nigetha inspire ginya mwana wa kairetu na niandikite mabuku ko tuko tukiarania nake ithari athaigiri na ni tukonywa cai rucine rwa muthi tukonywa macani maku makagwe tea factory na tukoro na muthuri witwo Mungai wa Wainaina ni director kuo twarie uhoro wa macani na bei ya macani. Asante sana. Niwega muno gaka ni kahinda ga guthomera mohoro na ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githenji. Kiama kia mawakiri bururi-ini nikirutire mutongoria wa thitango cia muingi mukana wa thiku 3 akoro amenyithitie bururi gitumi giake gia gutianiria macira kihiri mamwe magomeire andu aria mamuritwo gutuika a minister. Kiama kiu kiugete ati Nordin Haji ndafatie kuga ati uira uria tafanitio ti muiganu makiuga ati afatie gutariria bururi kana thitango icio ciari na cia kiuteti kana ciari na uma. Mwarito mahoro ugwitwo Haron Njoroge wa Maina ari no horo uyu makiria. Kiumia giki ofisi ya munene wa thitango cia muingi Nordin Haji ikoretwo igiteaniria thitango kihiri iria yahandire andu matiganite magoti-ini hamwe nao Aisha Jumwa cira-ini wa CDF wa ciringi milioni 19 uria urari gavana wa Samburu Moses Lenol Kulal cira-ini wa ciringi milioni 80